Amukira geithia comrade wa Kameme TV. Good evening. Kuhana atia ngehoka we sawa maundu maku ni mega. Umothe ari muthenya mweru shwa Ngai aturathimire naguo. Ari muthenya wa Monday ya tariki 25 mweri ni wa gatano mwaka ni wa 2026. Ngakunyita ugeni guku gwa Kameme TV tabarira ni humuka. Ngona cihandite wega thinashara hetukite ndagika 3 na tugukorwo tugitwarana nawe gwa kahinda ka ithaa rimwe nginya giciki hande wega imwe cia hwaini ngakihoka we sawa kuma tukirigaine muthenya wa ira ni njitego wa kareithi na ni ndagiuka nige thiini wa gaturu ka wonjoria tuko tukiariria maundu o maiganona megie biashara yaku no kamwiru guno nyende kwaraniria hamwe nawe ukinjiria uhana atia kuma twirigaine shangarara watinda atia we mwena uriku ureka ata kana ni woinukire kwanyuka kwina maandamano kana faraciuma hinge tukwaraniria kwetukira Facebook Kameme TV Kenya thini wa page yakwa wahu wa kareithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu ihauthi wa gicisho giaku niho ukorwo kinyandikira nigetha tukorwo tugiteretanga hamwe nawe umothe tuko tukiaria maundu matiganete megie biashara yaku na muno tukorwo tukihutĩria kaundu gakoretwo kakihutia Wanjiku kana mu biashara o wothe mu Kenya wa kawaida kindu gitagwo magoti ngiukaga remwe kuringana na mikakati iria thirikari yekira tukaigwa ni twahinyiririo muno tariu muthenya wa umuthi andu makugomaga ni undu wa maguta muthenya wa Monday tutiakionanire tondu gwakire na maandamano faraci yakire hinge na andu magiteta muno magikiuga igoti ria maguta ni ria baterie na gikiro kia iguru muno na indo inge nyingi andu makoretwo makinegena na riu tukarigwa atiriri tufatie gwika atia kihonia ri ni kiriku guthiaga atia thirikari gwakinya ati ni ongerera magoti ma iguru muno na thiini wa studio twina mutaramu uhigereire thiini wa maundu maya the one and only Dr. Regina King'ori niwe thiini wa studio na ndina mane ukorwa gituteithiriria gutaukwa muno makeria tumenyo hakinya ni magoti hafatie guthia atia na kwa ihinda riri ndona ni arekete gukinya thiini wa studio karibu sana daktari. Kahana atia all right ona ithuĩ twakena nĩ gũkuona tugeithie no tugeithie all right mwiroreri wa Kameme TV yes nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona ũmũthĩ na nĩ ndakena mũno nĩ gũcera gũkũ nĩ mũciĩ nyendete gũcera niguo na ningena muno no we looking very nice and very smart and you are looking good as well tomorrow hoine the colors I guess so yeah koguo ne ndakena muno twariririe uhoro wa magoti biashara yes no na andu uria megwika nigetha ma survive twaigire biashara tutirahinga niguo kwaritoha tukaritohania nakuo nginya tugatoria that's true yes kuria bauma fara ne hinge tondu nie gwito kuma na maandamano kidogo but later on kwa hana ta kwa horera gwitũ nĩ kwega nyumĩte Westlands office yes na fara nĩ njega okay kiroko fara ciuma njega piũ na itikiuma na jam okay tondu gutikiuma na ngari nyingĩ yes na gwatinda wega twagitinda office ku nĩ kwega okay koguo tugacokeria Ngai ngatho yes nĩ kuona kuhoreire na tukahoera kuhorere makiria tondu andu aingĩ thĩinĩ wa Kenya makoragwo me micro SMEs informal sectors right aria mathiaga muthenya nigetha mainukie mutu nima ni majority andu koguo riria mundu atira thikũ 2-3 ni kindu kinene muno thĩinĩ wa biashara yake na thĩinĩ wa kuona basics cia muthenya ucio niguo good muthenya wa umuthi tukona direct ya mwanya muno makiria ihutetie mu Kenya wothe handu aruma niguo igie magoti niguo na no wega twambe tutaukwo ututeithiririe kurigana we mundu wa mathabu ututaririe kumenya igoti niki na maybe mithemba ya magoti iria iko thĩinĩ wa bururi bitu niguo yes magoti ni maingĩ na magoti moyagwo ni magoti nimo maranaga bururi uyu riria uraigwa budget igikwo na nitukwaria maundu tunini twa budget iri iragwetirwo na finance bill iri iragithie processes yes nitukwaririria mau no magoti ni collection ikagwo hari andu a biashara hari andu a mishara nigetha igoti riu nirio riranaga bururi kurani ni kuga atia ni magoti mau nimo mariha ndagitari makariha mwarimu makariha politicians mageka development mbeca icio cioyagwo kuri andu nicio ciruta mawira mau thirikari ti producer gutire handu mathukumaga
gutire handu mathia me biashara handu biashara ni ithuĩ tũrutaga koguo magoti mau tũrĩhaga nimo maranaga bũrũri we warĩhwo mũcara gũkũ magũtinia pay as you earn nĩ ũrarĩha mwarimũ nĩ ũrarĩha ndagĩtarĩ nĩ ũragũra ndawa koguo ũcio nĩ ũndũ mwega mũno wa gũtaũkwo na nĩ kũrĩ magoti maingĩ nĩ kũrĩ nguga marĩa specific marĩa manene nĩ kũrĩ igoti rĩa pay as you earn rĩrĩa rĩtinagio nĩ mũndũ wandĩkĩtwo wĩra na andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra by the way andũ aingĩ arĩa matinagio magoti koguo nĩ igoti rĩu rĩtinagio mũndũ ũcio na rĩtinagio nĩ employer urio kwandikite agatinia agatwarira KRA on your behalf na ugitinio mushara ri ni utinagio magoti mangi happy as you are nere hari affordable housing levy ria turariha nigetha tukione nyumba na ni kuri SHA iria thibitari ni kuri NSSF tumita malipo ya uzeemini na ni kuri NITA ciothe wona cirarutwo mushara-ini na especially andu aria marihagwo mishara minene ri ni wona maratinio mbeca nyingi muno na itikoragwo ci mbeca nini na riria kurekagwo proposal ya finance bill CS bandi ni aigite ati ni ekulwa magoti maria na tutinamiona yaingira koguo ni kaundu turetereire tondu ni karaheaga andu relief na tutinamiona no marakiugire no maramiaririria na kuri na igoti riria affordable housing no aririkana riria riatumite twoe kiria muno na bado riri oho na no rithia na mbere ni kuri riu igoti riu ni ria pay as you earn ria recorded deductions ni kuri VAT irihagwo ni mundu raruta biashara na riria wakinyia turnover kana wendia milioni 5 hari mwaka the whole year niho oingiraga system ini ya VAT na VAT ni kuri mithemba tatu ni kuri VAT standard rated iria tuga ni 16% ni kuri exempt na ni kuri zero rated ni kuri indo ciandikagwo ni hari schedule koguo redia kindu exempted na kwi mundu redia zero rated no heane example mundu redia thimiti ikoragwo ivatable wakinyia milioni icio 5 mundu redia irio cia ng'ombe cikoragwo ci exempt mundu redia exports akendia avocado nja wa bururi ikoragwo ci zero rated na he uria ciikagwo tondu uyu wa zero rated ri arenda apromote makiria nigetha ahote kwendia indo nja wa bururi na magoti mau mekagwo o mweri koguo wona wagura thimiti ucio magana manana we wendia 850 ka 50 gaka gaku niko rihagira 16% koguo ikoragwo na sales na purchases na mathabu mau mekagwo o mweri ukihuthiraga items nyegwari uhoro wa items items ni system ĩrĩa rĩu thaa ici ĩrahuthĩka thĩinĩ wa wendia o mũndũ o wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na items koguo KRA nĩ maroraga wendia kĩ ũmũthĩ wendia nĩ mamenya kĩrĩa wendia o mũthenya mũndũ wothe across Kenya koguo nĩ ũrega imagine nĩ mũtambo hana atia koguo wendia ĩga transmit ĩkaiga wendia 50 mũrũcio wendia cigana thĩinĩ wa mũico wa mweri ĩgakwĩra wendia milioni 5 na kuria guothe uragura ni heana pin yaku koguo ri ni kuga ningi uragurire cigana igagwikira ithabu yenyewe igakwira kuriha mbeca cigana riu ho no technology ria ikuo iguru muno iguru ni gutuika mathabu matuikite digital in a very strong way na ni mahotete gutuma VAT ituike regularize kiare maigaga matirahota gwika collection uria kwagiriire andu matirihaga wega koguo system ino itumite andu marihe na tukirora riria atuikire introduced ri wana mundu ariha 100,200 mweri system yambia kuruta wira kuriha 5,7 koguo na maundu maingi ma fraud makiehera ni undu wa system koguo ni VAT na mundu wothe wikaga igoti ria value added tax tatha ici ni undu ria kwi complex ituikite complex I advise gia na mutaramu wa tax tondu riu ni ikoragwo ri igoti riria ringi ona riria tureka
audits. Yes. KRA ni mokaga thutha magakwira ni marena mabuku maku mamarore. Okay. Mundu ukona VAT hau niho hakoragwo heko ya taxes iria cikoragwo cie nyingi. Assessment irio gwikwo ri cietagirwo VAT. Kogwo angikwa wina igoti ria VAT na wina turnovers nyingi. Kwe mundu wonaga arendia milioni 10 mweri, ungiarendia 20, ungiarendia 50 mweri umwe. Riu hau tha ici uria kuhana ugakorwo na mundu urakurorera mathabu mau wega, tondu riu hau niho hakoragwo na tax queries nyingi. Iria wigua ati mundu ni arerirwo arihe KRA milioni 50 igana. Mostly ukoraga magoti-ini mokira hau. Riu ni ria keri. Ria gatatu ni income tax. Yes. Ate mwisho wa mweri, mwisho wa mwaka, na nirio tureka tha ici twe June, turorete June gufaira riria wonaga andu mathia kuria KRA go camp. Niho turorete ha gufaira. January to December wahinga mwaka, na miaka ikoragwo imingi, to muhaka ikoragwo January to December, ni haria kambuni nyingi ikoragwo January to December calendar year. Yes. Wona warikia ni uhegwo mieri 6 ya gwika income tax, nikio yukite by 30th of June. Igotire riugaga atiriri no wathondeka faida sales ciaku wendia milioni 50 mwaka wagura 40 na wekira expenses, net profit haria thi ukowona milioni 2 kana magana uka multiply by 30% ukareha KRA. Okay. Kogwo rakuonania atiriri biashara ino ureka tureka nawe 30% ya profit turagayana nawe we woe 70 KRA moe 30. Doc, tutaithiririe gutaukwo niki hihi thirikari iroraga nigetha yongerere kana enyihanyihie magoti? Maundu ni maingi na ni no njugire atiriri thirikari first of all iroraga untapped areas. Taru tha me hard muno na informal sectors. Nikio ronire mutumba we finance bill ini makiuga atiriri andu a mutumba ri matirari ha magoti uria magirire magathie scrap metal onayo nirekirirwo hau finance bill ini. Kurora first ni maroraga ni iriku tutahotete kuingira wega tungihota ku raise magoti. Riria turaririria budget ri na ni ngukwira uhoro wayo ri budget ya 2026-2027 ni 4.7 trillion. KRA ri revenue iria magite ni mekurogota ni 3.5 trillion. Tha ici KRA ri irakinyia 2.7 2.8. You can imagine 2 point something here ri na 4.7 almost trillion ta igiri. Kogwo o mwaka ni undu wa budget kuneneha no muhaka kagoti kongererwo guku nikio tukuheana ma finance bill maya maroko mwaka ta ya mwaka yagyo ni kuheana 120 billion extra. Kogwo ri ni maikaraga makaiga mena pressure ya expenditure besa ici kumako. Kogwo tukurora sector iria itari hutie tukarora taru betting companies arafu ni marora makona atiriri ni economy iriku ni sector iriku cirona besa makiria tungiongerera. Ni ukoraga ta this time round ndino no horo wa njohi ni ukoraga ku nikuo mari na betting makona kama kambuni ma marathondeka besha faida makiria reke twikire magoti ni ku informal sectors ogwo but pressure no yako meet budget ri nikio wonago. Okay. Tugicompare maybe miaka ihetukite ri kana maybe na thirikari maybe miaka ihetukite ri ugakora magoti matiari iguru uria mari tha ici mongererekete na gikiro kia iguru muno especially riu nginya taru ugwa andu mararurugana ni maguta ugakora ni mashoot muno niki hihi gigikonge gicungiriria ni hakwa uria ndorete ri ni pressure expenditure. Budget ino ituri ni nene muno na ugwo tuiga oforo wa 4.7 trillion ri hena 1.1 ya gukomba. Kogwo budget irathondekwo besa iria cirarogotwo ona itiki no igwa ni 3.5 na ona 3.5 icio trillion ri nduri assured tondu nona ni tutikinyetie hau no on top of that ri ni kurenda ningi gukombo ingi. Kogwo ni tawe mucii gwaku wena tuhane tu example wena nurenda wena budget haha ya 500,000 wena 200,000 riu
that pressure ikakoragwo too much. Koguo nikio kurethererwo ni ha mbeca cikuma cia kuihuriria haha na to pressure tu ya taxes cia magoti meru ginya pressure yake ari ya gwika collection. Ni tuonete in the last few years KRA mageka a lot of collections na pressure ya audits. On top of magoti ma ndakwira ri mundu riu magoti ma makome self assessment wikaraga thi ukewikira VAT ri thaici VAT ikiri auto populated riu yo ni determined pay ri niwe waiga ni staff igana winao KRA ndanoka tara 1 2 3 akiuga ni 10 na we ni handu aya 5 ni kuri income tax ino niwe wekira na auditor waku waiga ni ndironire million 20 na profit yakwa ni million 1 koguo nguri haici niwe wekira. After that KRA ni yukaga na hau niho wira uria munene ukoragwo ho yakuga atiriri turenda kuona ici 10 ri kani ciama hau niho mathia makoya bank statement ciaku na magagwitia indo twita ledgers na ki accounting software yaku iri huthagira makamitia nigetha riu ma verify riu hau niho maroraga makaiga atiriri ngirisi 200 uraturihire ri wagwo ni guturiha milioni 2 koguo icio riu nicio processes wigua kambuni ni arihio bilioni igoti-ini ino nayo ni arihio kina inaku koguo mbeca ici wa collect na we kira assessment itiko cinjiganu miake ingithire 5 ni ukoragwo ki auditwo. Kurikana na watu tariria of course igoti ni kindu kiega thiini wa bururi witu to ni rateithia gukorwo ikiriha bills toria watu tariria but why again ikoragwo ari uritu muno hari mu Kenya gukorwo akiriha igoti riu kurikana uria wauga ndoka tu kumuteithia na njira imekana iri ingi kiuria kiega muno reke ngwire kuruta biashara thiini wa Kenya ti kaundu kahuthu itwarie ma ni ma na ni tondu ndirana andu a biashara founders SMEs mundu urutete biashara yake from scratch ige count kiria githiaga na mbere nigetha mundu ne faida gutikoragwo gwe kaundu kahuthu mundu uyu arwete na competition akarwa na controls cia wira akagira indo China ige agatura akoya maroni na maroni thaici niguo me expensive me iguru muno akarwana na mabengi mau mothe akariha maroni mau na no aramariha acondeka gafaida nona koguo mundu ucio ndakoragwo voluntarily willing gukorwa kiriha au niho hakoragwo na thina uria munene koguo arafu ucio ni undu umwe mundu akaigua wira ni ndutire wira muno mbeca ici ri ona kaba ngure broti kana njike undu ungi riu hau niho wonaga ma tax queries maya moka ri ukora mundu in 100 people ukora ni tandu eri me fully aya ngiri ni kurwa na igoti. The other part in area very disheartening ni gukorwo kuna corruption na hau niho mundu uri urariha magoti igwa ruo riria auditor general igangasha irateiria ngasigana anga e-citizen ni kwa ici magoti marihagirwo ati marateirie bilioni cigana undu ucio ni uturaga mundu urariha magoti ukamutura pio akaiga atirire angikondera kiruta igathie na kure igateo ikakiurira moko-ini ma nduri na niguo nie thiete through a lot gicietha ri hau ne gakoragwo he handu hakoragwo he painful nikio kona mundu uyu ti willing ko ne ihuthikaga uria kwagiriire ri itingikoragwo na thina. When we look at developed countries etugeta kundu ta US by the system cia iruta wira gutire kando kana atia ciruta wira mwega pio cia magoti nacio mbeca icio wona cioyo thukuru ndukariha thibitari ndukariha bara ni njega pio yani maundu ma facilities ciothe ni access hatari no rito no kirihagirwo koguo mundu akaigua ni sawa no tha ici ri ni urihe magoti mau thibitari ni ukuriha thukuru watwara academy bara kuhana koguo undu ucio naguo ni ukoragwo wi ukihinyiriria mundu na nikio wona nginya mabururi mau ri
ona ugithie kuiga biashara ri uria mundu aiga cukuru ndungikora andu makiiga cukuru tondu cukuru yothe ni public na ni top notch ni njega ndungikora mundu akiiga thibitari tondu thibitari iria ciku ni cia thirikari na ni njega piu koguo no ri warora guku environment citu ri ari andu mokirite nigetha ma provide education better gukira iria thirikari iraheana thibitari njega gukira icia thirikari yes Doc, fata wa gukorwo na KRA pin ni ke ni fata biu ta thaa ici mundu agikinyia miaka 18 KRA pin ni ta ID gutire kundu ungiona wira bengi ndungihingura account ndungigura mugunda gutire kindu ungihota ku access thaa ici utari na pin wathie kwandikwo ni mumwandiki rehe pin pin nigetha hote gugwikira pay nigetha njike cana pin thaa ici ndio ni hau ungithie kuruta biashara angiko we sole proprietor pin koguo ndungiona mundu above 18 20 years utari na pin aca tondu riu niyo atuirwo niyo ki niyo entry koguo mundu atagio pin ugetio ID yako it's basically like ndungikara tamiri we kindu twiragwo tufatie gwika gia go file returns Doc kwenda tutaririe go file returns ni kuga atia na fata wa ithui gukorwo tugi file ri ni uriko first of all mundu ena pin na ndari na income ni agiro ni gwika ni return nil ire akuga ndire na income na ni allowed no iyo wona weka ri ihuragio no geka kiria gitumago mikeri ni ku avoid penalties ni gukona penalties girigire paia u avoid a penalty ni undu akuga uguo but afterwards kiari magio kama notice we na income siri kwa andu angi mekaga atirire and especially andu aya informal sectors ni uraruta ka biashara gaku na ufairaga ni return no we na ka biashara gaku mundu ndamenya biashara yake gikura by the way uhuthagira pin ciaku no ahingurire ka account gaku we na till na pay bill no urarani muthenya umwe ri ukahe mundu ga pin agathia gagwika atia agakawaihuria aihuria ko kiari ri kiari igakumenya ya kumenya ri gakwira atiri ni turona transaction haha tuhe bank statement bank statement cia kumia ke tano ri sina mbeca itahana no tura ufailaga ni return koguo mundu ena biashara onoko ena personal pin ni wega ku declare some business income ukariha kagoti igoti nini just to cover yourself gukira gwikira manil ucio ni umwe koguo angikondo ena biashara ni return ikutumaga avoid penalties mundu wa biashara nake mundu ekiraga nigetha kuonania wira wake uri urathi na mbere na gukorwo ni wagituika compliant koguo ni necessary go file return is very necessary yes good Dr. Kabako homukoro hanini no tugicokereria ri hi ni ukorwo ugitutariria kana wambe ututaririe hihi mahitia maria mekikaga riria andu mara file returns mahitia ni maingi ta maudaiga mamwe mundu gukorwo ni arafaira nil na ena business income iyo mostly tonaga andu a sole proprietor mundu a register ka business name business name ri mundu ahuthagira personal pin yake kuruta wira nayo koguo gakorwo ndu afaidire magoti maria magirire no ri toka kwe mundu wa biashara mistakes ikoragwo cie nyingi na mistakes iria auditor gwikagirira haria system ini cikoragwo cie kindu twitaga audit trigger riria kiari maroka ri makoro audit ikoragwo data driven marorete system yao makona uria wothe ufairite maratathi mako maga pick issues pick issues icio ri magoka magakurehera koguo ugakora ringi mundu arekerire VAT ndiraraini na income tax ekirite expenses haria nginya itariho na tari uri ni ugukora mundu araiga atiriri ena rent ya milioni ta 3 na ona ndari rent arutagira wira mucie ugakora mundu ngiaheanirie maratathi akiheana my items na we ndeke mekerie mwena wake koguo
kwĩ maũndũ maingĩ mũndũ ũrabaira marũa maratathi make he auditor nĩagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩkĩ auditor arekĩra no ngĩarĩrĩria kaũndũ kau ndiũ kana twacoka nĩguo ngwarĩrĩria ũhoro wa items changes iria ira change ũrĩa tũreka filing sawa tũikirie sawa Mreri wa Kameme TV gĩkorwo na kĩũria o gĩothe twĩ haha nĩ ũndũ waku Dr. haha nĩ ũndũ waku tũtũmĩre kĩũria Facebook Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa page yakwa wa Hua Kareithi kwa ihinda rĩrĩ ndĩnaciharĩte wega thinashara na ndagĩka 28 twambe tũikirie tũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraihu. Kameme TV. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you Mreri wa Kameme TV ni twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia thĩinĩ wa studio tuna Dr. Regina Keng'ori tukirunga ciĩgiĩ magoti na tukigeria gũtaũkwo makĩria ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩgĩka. Tukugete tugicokereria tuko tukiaria ũhoro wĩgiĩ mũtambo wa items. Haya, mũtambo wa items rĩ na nĩ mũtambo wĩingĩrĩtio mũno kũrĩ mũndũ wothe wa biacara. Ate mũndũ wothe wa biacara ũreka biacara agĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo. Ũruta wĩra ta like a software. Ũraingĩria na ũkoragwo wĩ complex he mũndũ ũtarĩ mũthomu biũ no mũndũ nĩ akĩranaga over time. Tondũ wĩkĩraga stock yaku yothe. Okay. Wona wekĩra rĩ nĩ ta point of sale. Wekĩra rĩ wona ndoka ndagũra rĩ tuge ndagũra thimiti, cuma na mabati. Ũkaiga Regina thimiti, cuma, mabati. No ũkaiga nĩ
cigana igoka ngiri 50 kana 20 kana 10 previously itiare ria twahuthagira ri mundu athia akagutha 50 icio akaruta karatathi kau koguo na ndeigaga niki wagura koguo one of the biggest change ni ati ino ni raiga niki wagura koguo koguo kiare me in access ya stock yaku koguo ni mamenya ati na ugithi ukigura stock eno nigetha ukiumiendie ri nayo no waiga kiria wagura mafati gutire maheni koguo na mundu uri rahuthira items anyite haha wega tondu twekaga atiriri uthi ukagura wega muno ukaheana pini purchases ciaku cigoka wega no woka kwendia tondu ni urenda kunyihia gavieti kario urariha ukenderia uyu ngiukaga kumwenderia ukenderia koguo ri ugakorwo purchase yaku yothe ni njega no sale yaku ri ta 50% ndiri items ini kiari tugiuka mwaka uyu ngi makarutaga stock yaku wega makaiga mwaka mugima ri wagurire stock tuge ona no mathure item imwe maige thimiti wagurire 3000 bags urendirie bag ngiri imwe mwaka mugima system at a click of a button igakwira ngiri igiri ri tonie hari uri either ukorwo stock kana ukorwo wendirie outside the system so it is that efficient kogo iranyita mundu guo wakeri items ino ri twiritwo tha ici no muhaka ugure nginya expenses ciaku ririkana yo kire gipushwo ekendikwo sales na purchases riu ikiritwo expenses ini kogo wagura mboga he mama mboga akuhe items wona wagura maguta unengerwo items wona weka kid expenses ciaku ciothe ciuke na items nigetha come next year system yenyewe niyo igakura corporation tax iri ukariha thaici ratuhe VAT niyo ratuhe VAT iri ukuriha riu marenda mapush ati corporation tax na nireketwo guo mweri wa April nirahotete guthoma ikathoma sales na igathoma expenses no ndirathome igathoma purchases ndirathomete expenses tondu tutirekirite no irenda ithomage ati corporation tax ri igagwikirira yagwikira milioni 20 igakwira reha icio riu it's upon you to go through dispute yakuga ndikire na ma expenses maya no na koguo irenda itwikire yo yenyewe koguo expenses ici tare na items ri ni ciao ni cia informal sectors riria wera mama mboga rehe nyeni guku ri nigetha turuge irio ranjiri items no amwetia mundu wa iria thaici kwe nginya andu maranjira tariu aria maruga cai ati ndingigurira mutumia uyu iria tondu anjira ndari items koguo ndirathie supermarket kurigura na gucoka guthia atia doc andu aria matakirwo ni horo yo especially mashinani riu ri system ono ri ina kindu twetikaga reverse invoicing ati angikorwo mundu ndekuhota kuhuthira items ri agwiti umwetie pin yake we wikire nake accept ati ni akwenderia now the catch is mundu uyu wona wamwikirira oguo ri nake arihe igoti tondu nayo ni a signal ni endia koguo mundu uri utari willing ati kuga reke signal ngagitio magoti maya agakehera biashara koguo biashara thaici ri mundu renda gukuria wira kwi andu mundu aigaga angikorwo niguo ri nie ndikwendia reke thie nyenderia andu aria mataranjitia na no wega but now the problem is wenda gukuria wira uyu waku kwi kundu tangi ukuriria kwi kambuni utangienderia tondu iragwetia okay o items ni ukwenderia andu acio tuindo tunini but kwi mundu angikorwo ni urenda ku make biashara yaku nenehe no nginya wingire mutambo-ini wa items na riu ni hau hagwetia expenses ri haratuma items ekio na guku thi kwi mundu uyu wa kawaida yes aya kwa ndongi riu ni undu wa auto population iyo ya filing riu thaici twi filing season kiare ni matwirire atiri expense yothe tari items mage provide an Excel sheet wekire one by one and it's a very long process wekire karithiti kamwe haria na hega section matwikirire gandikitwo pin of supplier
ati onoko mama mbogo uyu ndana kunengera kiria items ri ni akuhe pin yake wikire hau. Okay. Na niki nigetha nake orio andu aya turamongerera haria thiri nigetha nao magathie morio mero ni wendirie haha ufairaga nil tuna information already koguo ri tuonie biashara ino yaku mbeca na faida kuri ri tunengere bank statement no riu ne twa petitionire kiari turaiga atiri angikondi na diatiria items ri ona pin ndire na no igwa ni indo cia last year koguo maratwehereria ga section kau nigetha tuhote filing baroso tikawira kahuthu tondu no ugukini information one by one. The catch is 2026 tondu ni hindi tureka transactions mundu urafaira ni etie items on the expenses tondu riu tutikio next year system uri gagika thaici ni rakihingukire but tutio hingo ngiri igeka atia no na ku ya hinguka ri no igwo no ya igatiriri ikira karithiti kariku gaka one by one koguo ngiko expenses ciaku ni million ta 10 iria itari na items ri umenye ugufindi kamwe wetha ni kangiri na umenye ndungikirira mundu na ndakunengerire eka exclude rede he andu mekaga uguo ona faida ni nene ri agathia kaiga atiriri ikira marketing costs na itire ho ikira field expenses na ndoshiri niguo ukambia ko fix my expenses utamari koguo program ire iho tha icire ni kweheria expenses icio itari na marithiti. But the core of it is that system yenyewe ne kahotaga gwikatia gukwira magoti maria wagiro ni kuriha. Okay. Ni watitadia wega na watwira mundu utari wira afati go file nil. Yes. Okay. Turore mundu uyu wina wira no indi ndafainaga kwina penalties. Wena penalties. First penalty cia kwaga faida ni 10,000 no thina uria munene angikone kambuni angikone sole proprietor tugire ni 2,000 no penalties iria nyingi ciukaga riria kiari makunyita uguo magwikithia audit magwikithia audit ri magakwira wago ni guturiha milioni 1 yuka na penalty na interest koguo gukora milioni ino ri ni ongera ngirita 300 on top depending on the years because it's very expensive depending on the number of years koguo icio penalties ri ni cio ciukaga. Yes. Limwe ne tuiguaga he andu maraheirwo waiver na marehererio uguo ni kuga kana ni hihi giko githite na mbere nigetha gutuike ni wehererio magoti mari fati kuriha niguo. First of all ni kuri kindu gitagwo amnesty na tha ici finance bill ni ra propose amnesty. Amnesty yugaga atiriri urehe magoti principal amount wehererio penalties na interest. Koguo amnesty gicoka ri finance bill ni hindi processes public hearing ni gucoka bunge na maundu ingikirika mweri wa June mwisho ri na sokia amnesty ri ra cover to 2025 December. Ni kuona ni agikowe na arrears cia tax system ine yaku ungiriha principal amount ni ukwehererio penalties and interest. Yes. Na ni ukora kambuni ikoragwo na mathire maingi muno ma tax koguo ni mahotaga ringi no ukore na mundu na penalty cia milioni ta 5 koguo wona ariha principal amount ri icingika ima automatically koguo waivers icio ni ciukaga na of course kiari mekiraga nigetha mahote gwika collection wona ri marakohe incentive nigetha meke ate meke more collections. Right. Okay. Tutethire gutaukwo kidogo ohoro wigi finance bill yoko ririkana andu makorirwo matuko meho makirurungana muno na hihi ndiwe kana ne proposals iriku ngeni hihi akenya mafati uko makirigirira niguo ngugwata proposal nini na ngugwata iria cirahutia mu Kenya wa kawaida tondu ikire nyingi na no igwe irenda kuhe thirikari about 120B nigetha ciongerere na uhoro wa maguta by the nduriho uhoro wa maguta urokire ni undu uguo maraiga uhoro wa bara na ki is a global thing nikio gitumite maguta mambatire uguo no ona makiambatagira uguo ri thirikari ni ri away to caution no riu thirikari ndikina budget beca itiraigana cia gugika maundu ta mau my thinking no ne mara reduce igoti from 16% to 8%.
of which ndinahota gucaution wega piu tondu warora ndithuru ikiendio magana mene ma 30 ĩrĩ igũrũ mũno no thĩinĩ wa magoti wa mbeca icio nĩ hakona ciringi over 100 shillings cikoragwo ci levies petroleum levy nyingĩ mũno koguo icio nĩcio cira proposagwo itangĩamba cieherio cikucio no nginya nĩgetha mũkenya wa kawaida ahote gũkĩruta wĩra na nona maguta nĩ very critical nĩ ũndũ wa production cost traveling merigo ĩrĩa ĩratwarwo igĩcokaga koguo nĩ cost ikoragwo very significant harĩ mũndũ wa biacara na andũ arĩa a biacara mararuta mawĩra ma biacara nĩ mahotete thaa ici nginya kuona costs iria irongerereka nĩ ũndũ wa maguta na tarĩu mũndũ ekaga manufacturing nĩ areka distribution na rĩu thĩna ũkoragwo wĩrĩrĩ ga cost kau ka maguta rĩ wona wakarehe product wongerere market ndĩkoragwo ĩ fair tondu he mundu we ni urariha magoti ungiena guku thi ndarariha ungiarendi indo substandard koguo ri kindu giaku na kingiko gi quality ni wongerera ukakora ndunahota kuongerera in the same magnitude koguo cost yo ya maguta niwe wa me absorb in your profits koguo niwe ula lose tondu ona tuge mundu uri urenderia ri ona ndai na capacity ya kuongererwo nona together isire fair nĩ ciakiongererwo he mũndũ wa kawaida nĩ wakiongerera kiu kingi gĩa kuria kuri o mũndũ ũyũ tondu rĩu rĩ no mũhaka ũgĩkabe cost ciaku mũndũ ũyũ ena capability ya gũkĩrĩha indo ici ciothe acoke arore na kũritũhĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre koguo nĩ ta inyuĩ ta kambuni mũrora mũkaiga atĩ rĩu product ĩno rĩ ndĩrĩ move koguo rĩ reke cost ici tũciake atĩa tũcibĩe koguo ni undu urahinyiriria mundu uraruta biacara toke finance bill finance bill ena proposals nyingi ingiuga wa mbere ni uhoro wa magoti ma nyumba maria twitaga monthly rental income tax nyumba yarugama uguo residential property ni irihagio igoti 7.5% ira propose the 10% na 10% is on gross rent koguo warugamia nyumba uguo irarihwo 200,000 kana matatu mau matatu multiply by 10% 30 na kiare ni twikite aggressive muno na landlords tondu ni maigite ati landlords matirihaga koguo thaa ici ni mareka nginya kindu twika surveillance ya guka door to door magathiururuka estate ni na mathiururuka estate ni makiuga ni akomboria nyumba nigetha magathe information but also they have the KPLC meter numbers, they have water numbers koguo ni mekuhota kumenya nyumba yaku ri hana mbeca ici ri ci collectagwo iria wa collect ti ate nyumba ingikorwo empty na ndunarihwo ni urihe ukariha mundu ni etagio rent schedules ukariha na mbeca icia warogota 10% koguo he ndiari 10% ki reduce urenda gucokio 10% and it's on gross gutire expense urutaga it's on gross magoti ma mangi ni ndaigo horo wa amnesty ni ra proposal icoke magoti maria mangi ni ma mitumba ndari horo wa mitumba na scrap metal na kuga ici ni informal sectors iria cirerwo atiriri reke turore kana turogote mbeca tungirora maundu ta ma mitumba ri maraiga atiri mbeca mitumba eno yaingira ri haria customs na no irihagirwo custom no irihagirwo magoti ma import duty ikiingira yongererwo igoti ringi ukerwo ati mbere eno ri yagirwo ni gukorwo na no niagirwo ni gukuhe 5% profit or more koguo aga charge 5%, 5% yore igekwo 15%. Kuonania atiriri ni wagirwo ni gwika atia ni ku earn mbeca thini wa igoti riri 5% mago charge corporation tax. Yes. Na riu kuona we mutaramu wa maundu maya ri na ni uria ground ihana andu mathi na mbere na kurituhirwo ni muturire na ni they are very honest kuringana na kiria ni ndirona magoti maria ndiretio gutire kindu kia mwanya ndirona ukona andu aingi mara leave hand to mouth ogwiciria kihonia ni kiriko ona thirikari ikiendaga gukinyia hari irenda gukinya
maundu ni maingi ngwiciria mundu angi focus na economy gukuria economy ri no kwagagire makiria tondu na magoti maya mararogotwo ri mundu angikorwo na mbeca icio ta guthii ukera mundu atiriri ndironi mwaka ucio rathondekire faida ya milioni ta 3 akwira ni mbeca ta icio ndi ndaciona ona ndicionete na reason ni ki tondu nginya biashara ici ri ni ukombithitie nima uri na mathire no menye ona icio wendete credit sales ri no sales riri ureka magoti no sales ciaku koguo mundu ti ati ena mbeca holdete ona kafaida kare uramwira ri arigagwo kana kare oho koguo first budget iguru muno na budget ino ri 3 quarter of it near recurrent budget nia mahuthiro maria ma o muthenya first ino tari ino ya 4.7 trillion ri more than a trillion ya kuriha mathiri maria mari kirikuo icio ingi ni cia ku recurrent budget ni kuriha rimo ni kuriha icio cia o muthenya iria itangikati koguo ri proposal ria nene koragwo ati ni kurora budget icio kana no cinyihanyihio na riu warora kundu kumwe uthi ukora mathibitari matina ndawa cia kuigana ndagitari na utiganu ari mutiganu nona koguo regi andu aria maikaraga thi meke ithabu riu ri marigagwo ni hatu kunyihanyihia tutigane na haria hangi no riu on the other hand ri tucoke mwena wa economy he undu stakeholders magikario thi mero inywe ne stakeholders agriculture mugienda support iriku tugienda ABCD acio magekirwo guo in a very small way aya nao ni importers tugienda ABCD oguo I believe riria stakeholders especially andu aria mareka biashara magikario thi morio mugienda support iriku tugienda interest rate irorwo hana haro odonge spa economy budget ici no cireme gwikai no cireme kunyihanyia no kungigia nondo wako spike economy no one mbeca icio ni irekatia ni mbeca ni ciambia go flow ati agriculture ni mara support on this area manufacturers tha ici indo iria to consumaga na iria twendagia ja import na export tuki export tuge 1B tukoragwo tuki import 2 times koguo ri indo iria cingira thiini wa bururi ni maita meri mairia ciumaga nona koguo ri tungiuga atiriri iria ciraingira na iria ciraima na iraiganana nona koguo export ino ri no wamiamba bateria ni gwathio gwethwo market ingi ni gwagia na product ingi irathondekwo kana irakurio cingiuma nja wa bururi indo iria ciraingira thiini wa bururi ri ta ici tuingiragia almost everything diapers pads kindu giothe nginya irio cia kuria cukari micere maguta ciothe na ngari gwati andu aya me locally mage promote ri imerwo reke tuthondeke angiko ni cukari reke tuthondeke nigetha na tukurie local manufacturers and local agri processors then maundu maya ri ni mekatia ni mahutha ndarira horo wigie muhuri wa biashara ri ngarigwo magoti maya ratinio haha na haha guti ndo thirikari nginyithania riko riri mwe muhuri wa biashara huthiro umenyere wani waiga uhoro ucio nduri rata mundu ni ekuriha licenses na licenses ikoragwo ci nyingi mundu aretio nema aga healthy agatia na mundu reke tuge mundu ratwara indo distribution akariha Kiambu county athie Murang'a ningi akariha ningi agathie kuria kungi akariha magoti maria makoragwo ungithie dashboard nona aria meka display ungithie kundu gwikagwo display ukora tunyamu turia kirite hau nginya karigo tondu ekirite nginya nema icio nginya kid aikarite gwa kaiga ati ndekwenda kuhurirwo mura tondu andu acio mathia door to door mathia door to door ndikwenda kurio wonoka ukamonia haria thirore hau tondu licenses cirio kwa nyingi koguo mundu ngienda guthondeka economy no aikare thigi atiri license ire atuke mo unified na ndire na maundu maingi na kinaki
magoti maria mari kuo ri ndi uria tungikimeka right no mundu agiciriria makinyiha nyihe na no akigua budget uria na guku mwena uyu ngikiri nene niguo muwe kaigi koragwo kidili na ahuri a biashara yes ndenda waririe muhuri wa biashara acio korwo kidili nao acio maranegena ungimwira atia ikimwira atiriri ne tuhingukite season njeru na season ino njeru ri ni akuiga mafuku wega yes kiari a very aggressive twina teams na ndirathaka na a lot of data izin kiari nirahuthira data intelligence iguru muno koguo ni mekumenya biashara ono ngikondo na gifau ni mekumenya biashara yaku through this system ici ni cingihite muno koguo mundu ni ige record ciake wega ni age na auditor mwega ni age na tax consultant mwega na ndakahuthie maundu maigoti mundu ni ahuthagia rimwe makamutwara makamuhingithia wira na ndanona uguo andu makihinga wira riria mundu okaheo budget na mundu umenye kiari moka after 5 years na rĩngĩ moka 2026 rĩrĩa ona tareka wega rĩrĩa wekaga wega ona ndwa monete rutha ici moka matwetia milioni 10 ukona rĩu ni anga no hingire biashara yakwa ni kudemwo na ni undu ukoragwo very hurtful koguo from onset iga mafuku maku wega gia na accounting system na ni turi na accounting turathire turona atiriri andu ni mathumbukire by the way, for you to win a tax case number 1 records na system ya accounting na twathire tukiuria andu atiri niki mutakoragwo na system akiuga system iria cikoragwo very complex koguo tuki design system etagwo my accurate books na ni njega muno gia na system igatu record twakuya na ni thomithagia online webinars free of charge uko thome free free every month webinar ithatu thoma riu tha ici tirĩrĩa twaruta biashara kienyeji na angĩkorwo nĩ ũrenda gũkũria wĩra no ũkorwo ndũrakĩenda gũkũra that's okay no angĩkorwo nĩ ũrenda gũkũria wĩra ndũngĩũkũrĩria Kenya ũtarĩ na system ũtarĩ na records ũtarĩ na andũ marakuguide in the right one in the right manner na nikio ona biashara ni yakura ni yathie kundu twitaga medium taxpayers office ni yakura kiari ni ri segment na ni yathie large taxpayers office koguo angiko ni ugite mwaka wa 2026 ona kwa imana ona kugienda kina magoti no mwaka ukure then maundu mau no mwaka mekirire na mundu ndakamake ni njuga atiri tha ici ti hindi ndirarora ma bank statement madu still people are still making money in this economy and they are still thriving. It's on your mindset. Ndimwe ni hakiri ninge tukora economy akahire mu tukarituhia haha koguo kuri andu nie ne njui andu njaragia nao majira ni ona president angiingira uriku kana uriku I don't care. Sawa I'll still make money in that economy no gathondeka bia. Is a mindset. Is a mindset. No koraga andu marathrive andu maraka andu maragura makari andu marathi na mbere because is a mindset thing. Koguo kuri andu marathrive na wakorwo we na kambuni andu matinda magukwira economy hana hama you know so much negativity at the end of the day nie juga wira no muhaka turute biashara no muhaka turute ciana no muhaka tuthomithie no muhaka tukure gakari ka urenda kega no muhaka ugure nyumba urenda gwika no muhaka and there is no any other way ni biashara iriku ino yaku no ndungijuga gutire biashara unique ucio ni nyona na especially entrepreneur ria marekuria mundu aikaraga uguo kaiga Angarejina ni ureka wega reke rumu hamo ucio na indecisiveness ri ituma waste time no gakoro miaka ria ungiakuririe wira ri ni wateire biashara ikura riria nina miaka 5 niguo wonaga ni biashara irerugamia koguo give it time uhoro wa kuruga ritigana naguo no ko we positive na uge no muhaka. Thank you. Ngorie wira. Nitwake na Dr. Regina. Thank you. Tukirekereria gwenda twire watira no thomithia andu free of charge. Utire bitaga tethini wa social handles na namba yaku ya thimu. All right. Jetagwo Regina, Dr. Regina King'ori. Mundu no arona na thiku ici njukirite inde TikTok. We digital. The digital. LWK Africa ogiga LWK Africa ni ugutuona namba ya thimu 0728
897 429 0728 897 429. Okay. Yes. Thank you so much. Thank you. Na Ngai akurathime. Asante. Thank you. Mreri wa Kameme TV tumana ihinda riega na ngikihoka he maundu maingi wa thoma na hau niho tugukorwo tugitirihira muthenya wa mothe no kindu gia bata ni ati biacara citu no nginya ithereme na no nginya tuthie na mbere. Ngai kwendithiria wega na kiria wathukuma gikaruma moko. Ni njitego wahu wa karithi kwendithiria tukumwega iroto njega tucemanie muthenya wa rucio. Have a good night. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Chair, you know, Gen Zs have put us at a very good point as a nation. Yeah. You can imagine how we now discuss things. Kuanzia saa hii hadi Tuesday ni finance bill. Some of the things that have been picked as things that are not pleasant or that things that Kenyans don't want. One of them that have become very prominent is the excise duty on phones. Mimi hata sherehe msiniite na chambua finance bill. The government to see what can be done to alleviate the high level of statutory deductions on employees' payrolls, because that also puts pressure on businesses. The cost of doing businesses, watu wangu wa SMEs, na pia watu wangu wa digital businesses, watu wangu wa crypto, na deo wanawakujia pia nyinyi. Na by the way, nasikia wanadai kwa access hadi M-Pesa. When will we cut our cloth according to our size? Why are we living beyond our means? Tupatane